Usagai jete ketie Nega kwionera na maitho makwa Ndibũrũri barĩa me muoyo ngono yakwa ĩkĩrĩ kuoteka nĩngũkũgoca na gũtũgĩria we Jehova rĩ irigo rwakwa mũrũi mbara yakwa na itarĩ ho mũndeteri ũtendaga aki Ngai we Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũrorotoretie ngoro ĩno ingĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ nawe Ngai wakwa tũtigane kwaria mano ndĩgĩtigire ona ndĩkĩendete ndĩkĩrekie njũrĩie nyanjũrĩre mehia ndĩtũrĩre Mephibosheth we ũtũmaga gũkĩe na gũtuke inage rwĩmbo rwaku ngakena Ngai we Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũronyotorete ngoro ĩno. Wow, ona nginya nĩiga maithori nĩ tondũ nĩ mũndũ agĩturĩka kwanja ũhoro wĩgiĩ kĩroho gũkoragwo ndiũĩ kana nĩ rĩga kũina